Riri mihango ya kumatha kura yatigia thikũ igĩrĩ tu ĩkũnjĩrwo mũgeka, ngwatanĩro ya NASA ĩcoketie mihango ya kumatha kura na mũciĩ kaunti-inĩ cia Busia, Kakamega na mũthia-inĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo. You've come to Kisumu, the center of political resistance in our country, to come and tell you people that tomorrow is going to be brighter than yesterday. And on Tuesday, the 8th of August, they are going to get that change. Watu wa Kisumu, mjue kwamba leo ndio siku ya mwisho mutamuona Raila Odinga kama raia. Thutha wa thirikari gũtĩtĩrithia atĩ ndĩgetĩkĩria mũndũ ũtarĩ na rũtha rwa IEBC ceceni-inĩ o yothe ya gũikĩria kura, ngwatanĩro ya NASA rĩu nĩ ĩcenjetie ũrĩa ĩrenda gũgakinyanĩria mũbango wayo wa kũgitĩra kura. Kwa hivyo ili tear gas isipigwe, tupigiga kura, tuende kwa maduka tuanze kukunwa chai. Lakini wakati wa kuhesabu kura, tunarudi pale. Wakati huu tutakuwa tunatangaza kura sisi wenyewe. We will announce the results ourselves. There are only two options. Option number one, we are winning, we shall win. Option number two, we cannot lose. NASA yugĩte atĩ gũkinyanĩria manifesto yayo nĩ gũbatara ũgĩ na ũtaaramu wa aruti a wĩra a thirikari, na ĩkamoria mathiĩ na mbere na kũruta wĩra wao na kĩyo na ũtheri matekũhagũrwo nĩ mũndũ. Leo they are serving under Jubilee. Next Tuesday they are going to serve properly under NASA government. If you are sacked by Jubilee, that will be a license to promotion by NASA. Uhuru will fire you tomorrow and you will be re-employed on Wednesday next week. Riri twatigia thikũ inya tu tũtonye gĩthurano-inĩ, ihoya rĩa atongoria ngwatanĩro ya NASA kũrĩ arũmĩrĩri ao nĩ atĩ mũthenya wa gĩthurano makeyumĩria ũrĩa makoretwo makĩyumĩria mĩcemanio-inĩ yao ona makĩria nĩguo thabarĩ ya gũthiĩ Canaan gwata thingira-inĩ wa iregi ĩkinyanĩre. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kibos mwena wa Kondele kaunti-inĩ ya Gĩthumo, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.